Thank you mureri wa Njata TV ni undu wa gukorwo rio hau thutha wa mohoro macio wareherwo ni Wanjiru wa Mbugua yona cohi na mohoro riu na ni tuyu kiri hau to niguo tugukirikanire njitagwo Zakare wa Ndaro ni twacoka ringi ni getha tumirie mbere na ithue gutiri undu ungi twaranirie mbere turitigaga ya kinya rutere na niguo kwagiriire itari hunyirire na riu ningi itari thikanie kuri mawega uguo nginya rutere mutungatiri kumirie mbere nginya rutere ri ndoe ni muthuri toguo twahikanirie gutigirira mihitwo iria mwarire mugatigithanio ni gikuo niguo gwathie uguo tundu turia tukaga guku gatagatiini ri turia tuthukagia micii ri tu ni tuo twaragia uhoro watuo turia twandikwo two thiini wa mandikwo ati tunyitirai tuvoe tuvoe turiani tugomagia migunda ya mithabibu tondu ihiko citu ni itumurite kiro riu natuo tuvoe tuu riu tugagitunyita nikio twi haha kunyita tuvoe weo nyite tumwe mwena ucio bishofu na guku tungi na ni haha huririe riu naguo mucii waku ukiumire mwathani arogocwo thank you tuma breki na tutanathie breki tugukoretwo twagwita kaundu very sensitive uhoro wa maundu maria matene maundu maria mekikire tene no ni maregaga miturire-ini itu makahana ta twaciaranirwo namo makaregera miturire-ini itu ta mohereirwo ho na nguru kana ta matumanirirwo na nguo riu maundu macio matene na maingi ma moti mega ni tundu tuuru riu kaundu kau koru gatiagirwo ni gutuuraga kugiaga na to ni nguritie ndagitari kiuria ri ndureke nawe ngucokie ho haha he mundu wekire kiundu thiini wa itura na arikia gwika kiundu thiini wa itura ri akinyitwo na akiohwo na agithie njera no nginya riu acoka kuma njera ri na ni muthuri wa mundu kana ni mutumia wa mundu ri unjera nduri wa muma onaga andu othe akona ta muramuo no mundu wa njera nginya muthuri we amuonaga akona mutumia uria wa njera ona mutumia na murume amuonaga ukimaramari kiria kiari njera mundu uyu agika atia ahote guthii na mbere na muturire wake na kioho ni aninire no kioho ni kiaregeire thiini wake okay riu wambere nyambe njugetere wa Ndaro gukorwo wi njera njera ya kuhingirwo toguo mundu ucio wa njera ahingiritwo ucio ni undu umwe na gukorwo mundu ucio oimite agacoka we mwene agoka akeohora kuma njera ĩrĩa ĩrarĩ ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ na kĩrĩa kĩrabatarania mũno haha ũguo rĩ nĩ kuona atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake ũrĩa aikarire njera rĩ warĩ wa hĩndĩ ĩyo ona kana rĩngĩ tũkiuge akĩohetwo mĩaka ĩtatũ kana mĩaka ĩrĩ rĩ akiuma njera akĩrĩ na mĩaka ĩrĩ kana ĩtatũ igũrũ wa hĩndĩ ĩrĩa agĩkĩte gĩko kĩrĩa gĩkĩte koguo akiuma na nja nĩ abataire nake we mwene kwamba kwĩrigicũra kumana na mathina maria mothe agereire na akorwo athomete tondu kuri undu ukaga guthomithia mundu na guthoma kuria kwega ri ndagathome na undu wa guikaraga akiorotaga na gukorwo akiigua tagiriire akorwo athomete muture wa uthii wa nambere na giko kiria uhetwo na kio ri ndagagicokere kindu kiu ringi nigetha muturire wake uhote gukorwo wi muturire mwega na wakeri wa Ndaro ningi no wega turirikanie mwiroreri angikorwo he na undu mwega ni mundu wothe gukorwo agitauka kiugo kia ngai ni kirutaga wira munene muno wa guthambia ngoro citu na gutuma ati ona thiini wa miturire ria turaikara gutuma tuthii tukiriganagirwo tondu riria twathoma undu mweru ona wegi kiugo kia ngai ni gitumaga maundu maingi maria marakorwo me thiina miturire-ini itu magakorwo makiehera tukanjia gwiciria na mwiciririe ungi mweru tora tukugaga ati tora mariko maratwira ati tuthiria mwene ni gwika undu ungi mweru koguo mundu uyu ri ni hakwa ngirora ndabataire gukorwo agitwira matua we ni kuona arona ni meciria maria ma hindi iyo arerora akona ta andu noguo maramuona hana no kugaruruka kuria kwa ma ni ngoro yake ikorwo itikirite na we mwene muturire wake witikirite na meciria make atharie mbica iyo ekire mbica ingi ya kumenya atiriri ona no gukorwo andu amwe aria ahitiirie no gukorwo mathamire itura riu na tutura itura-ini riu no gukorwo ni magithamire kana maigurwo rĩngĩ nĩ makĩgĩre na ũndũ ũngĩ wa mũthemba koguo hena bata we mwene kwĩyohera na gũkorwo ũtuĩte itua rĩega rĩa gũtũma atĩ ndeto ĩyo ĩkorwo ĩ thutha waku na ũkorwo ũmĩreketie na ũkareka ũhoro ũcio ũkorwo nĩ wagĩrĩire. Thank you Bishop. Ngũreheire andũ haha we ataramu a maũndũ nĩgetha ũhoro waku wagĩrĩre na ũgacĩre na rĩu ũmũthĩ tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ dealing with your past kaũndũ kau ga tene gatũrĩte ũmũthĩ ũgakwĩnyitĩrĩire o rĩrĩa wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũriganĩirwo mũtungatĩri he mũndũ njũĩ ũrĩa andũ makoragwo apakĩte ngari compound na ngari nĩ arũgamia wega na nĩ acoka nĩ uma nyũmba na ihenya rĩrĩa tũthiaga narĩo ũkahũrĩrwo gathimũ nĩ mũndũ ta Bishop Charles Mũturi agakwĩra
kai niki Dr. Humphrey kai gugitida haha vestiri gweterige kai ukamuria bishop ni okinyire agakwira eni ngire guku vestiri kari ki ukoma na ihenya ukarurumia gari muthuri umwe mutungatiri akirivasi gari aiguire kana gakaya ori mweke rungu wa gari agikinya kana na negake ole akana gakoragwa gakikuruma gakithiga gitonya ngari ine na kana gakenjia kwirora rungu wa ngari ne kahi gakikinyo ni ngari ya ithe muthuri ucio agitira kuri athiaga you can see the morning ya muthuri ucio iyo ni example kwina mundu athire akeigua tari kenya ukiragamba anyugutete rohio kuguthanya aguthire muriu kana kimwana kia mwari akiuraga mundu ucio mundu uyu woragire mundu na njira ya mahitia atekwendere nema niwe wekagiko kiu kana uria mundu atwarithagia ngari hagakira mundu na ihenya barabara ukamuguthwa tondu nduri undu ungiongieka wageria breki ciarema kungiona ndukinyaga breki tondu na ndukumwonete mundu uyu uturaga aiguaga nioraganire atekwenda mutungatiriri ne haha twiroreireri eiguaga ta muragani eyonaga ta muragani uragani ugwetagwo akaririkana undu uria ekire egwika atia ne haha na kiundu kiu nikiregeire thiini wake kihana kirema undu umwe ingienda kuga na undu wa mahegania nitumenye uhoro wa kwiyohera tondu andu aingi makoragwo mena thina wa undu uria wekikire ni kwaga kwiyohera we mwene agakoragwo ati we kiundu kiria ekire ndari ahota gukirekia ndari ahota kwiyohera athiaga ona athiä gwä ka å ndå rä akona o å ndå å rä a nä å må thiire mbere na må ndå å cio å tamenyete kwä yohera we mwene nä akoragwo ena thä na må nene må no thä iniä wa må tå rä re må ndå wa ngai nä å ra wagä nä kå menya ngai nä atuohagä ra na agatå thambia agatwe rå hia nake amenye kwä yohera na kå rekia maå ndå mau nä getha ahote gå thiä na mbere na må tå rä re å ngä mwerå tondå Paulo ekuga nä ndä romba å ndå å ngä mwerå you are becoming a new creation na nä getha å tuä ke kä ombe kä erå rä no mwaka wä yohere å rekie maå ndå nä getha å rå mä rä rie maå ndå marä a magä rä ire tondå nä kä rea gå tå ma andå magere ngero nä må ndå gå korwo atä tigä te maå ndå maingä maira agoka namo må tå rä re-inä wa må thenya wa å må thä å guo na ngari ä kä rå rumaga rä akariganä gwä cia na agakinya mwana ti tondå mwana å cio mana mahä tia no ondå nä ariganä irwo ona mä tino mä ingä ya barabara ä kä kaga tondå wa må ndå gå korwo ariganä rwo rä ngä nä kå rä a gå thiaga agakorwo rä ngä må ndå wa kibikibi nä akuä re må ndå nä agire kå rå gama harä a kwagä nä kå rå gama kana nä må ndå wa ngari nä agire kwehe kibikibi njä ra kana agwä ka å rä a å ngä tondå må ndå å cio nä athitikä te maå ndå maingä må no maira magoka å må thä magathå kia må tå rä re wa må ndå no mwaka andå a ngai mamenye kwä yohera ta å rä a thiä twoheirwo nä kristo na agä tå thambia tå kä erå ha na ithuä tå thambie meciria maitå kuma kwä maå ndå marä a makå rå na bibilia nä raria kauga kä nini kä a maå ru no thakame yaku jesu nä guo tå inaga rwä mbo-inä titambia na mbori nä thakame ya jesu å guo maå ndå macio å iguaga me thä inä waku makwamä te maregete kuma hena kä nini kä amo hena raba tå hetwo wa gå buta maå ndå mau merwe twä rwo nä atungatä ri no thakame ya jesu å guo kaå ndå kau å iguaga atä nä karegeire biå thä inä waku kahanä te ta ngamu kana nguru å hanaga tarä kä rema wagä ire hena kä nini na nä thakame ya jesu I think I like that akorwo he message ingenagia nä wagweta å horo wa thakame ä yo niä ninaga biå rä u må tungatä ri tå kä aragia rä u twä rania rä u tå ragå tha må cumarä må twe-inä harä a igå rå haha he må tumia hä ndä ä rä a atå rä te atwaine na mwathani rä nä athiä te ogo-inä nä getha må therrä aiguaga mamathi må ragetä ka mamagathi må rahatio må thä ire kå ga ä nä å yå waniä ä nä å yå waniä nyina wa magä rä å kwendaga atä a ä nä å yå rä u na må thee atige gå tukä rä rwo må thee atige kå gaya mbia gå twara kwao rä u arä kagä re må tumia amå iguage na agä thiä rwogo ta atumia twä rä gä te kuonana haha kä no na angä mena nguo å rarora biå kona nä må ndå wa kanitha kumania na mwähumbä re na nä makuä te indo magä tonya kwa må ndå må go kana kwa må ragå ri kana kwa må rogi no rä u rä må tumia å yå hä ndä ä rä akaga maå ndå macio rä ndoyaine na mwathani na må thuri wake rä ngä ona thutha wa kå heo indo icio rä nä atuä kire o kä boga we kä bege o å guo o å rä a kwendagwo rä u onaga mama må tumia wake amwä taga mamu mamu kaä mamu athiä na akarä ra na nä må thuri wake
na amu ne adiga le ule mutumia oyo ule ne agicokire akimenyana na mwathani no gikogikie kire ri igike haha maithoini make muthuri wake haha ne muthireire ogo ne aritire ne agurukire ne antwikire kibage ona dakwete mutumia oyo doyine na mwathani hindi yo riu ne amenyanire na Kristo ona ne atenderesaga tukutenderesa nona ne ahoyaga gathioma no kiundu giki ri kireo haha uguo riria rio thiona muthuri uyu wake ni umuririkanagia he hindi athiete ugoini kana ne athiete kwa murogi whatever e kuthambia e gwikatia na kiundu giki kireo haha gwise hau hena undu mwega tukota kwariria wigi mutumia ucio yes tondu hena muturire aturaga no tigura aturaga idini gaka ndukire kite haha nikugeria no njira ya gucaria uria angitharia muturire ucio watene nigetha ukikahidini gaka na njuge tiriri mutukatiri tondu haha uguo kanitha wa Anglican Herald bama ina makiga tiriri wa mumenya ukiendene nake kuna mugendene nake kuna ukione muthenya mweru kazagina kivugo kiki unge menyana na Jesu monyitane mokonake wona utheri mwega ma wa mumenya Jesu ki wa mumenya uraina kia ngikarani ngaina gikurino akaina kia basada no ndumireri no yakinya wamenya Jesu no rocio ni mwega muno bana wa ngaro yes kumenya Jesu ni gutumaga maundu maingi maria matugiaga matwauke yes na rile mundu amenya na Jesu akoragwo ohoretwo igana kwa igana mundu ucio akorwo ni acetwo ni ehethio he maundu mana matene agatuo mundu mweru akamenyana na Kristo uria ohonokagia andu akamaruta mukuru-ini wa nduma tondu andu mangiaga kumenyana na mwathani ucio we ni maikara mathina maingi muno na nikio ukuona andu aingi maturaga maririkanaga iundu iria ciekikire iundu iria ciahitukire tondu ni aregete kwigiritania na thakame ya Kristo nigetha Kristo amurute maundu ni maria amure maundu ni meru ona ithu twari andu oru muno ithuĩ tũtiahutĩkaga nĩthĩkaga kũ ũrĩa indoreti na kũu taũni ĩyo gũtirĩ mũndũ ũtanjũĩ no ũhoro wa ma nĩ atĩ rĩrĩa tũngĩrĩ na Kristo ngĩgarũrũka ngĩtuĩka kĩndũ kĩerũ ngĩrigĩrwo maũndũ ma ndekaga ngĩambĩrĩria gũthiĩ na mũthiĩre ũngĩ mwerũ no mũtungatĩri please wathiĩ ũguo ũgwĩka o takũ na hena kĩũria tũtegũcoketie na nĩ ndĩrenda onawe wĩharĩrie ũhoro wa kĩũria kĩu kana njĩra ya rĩrĩ nĩ ũkerera ũhoro wa mwathani na wĩkĩra ũritũ tondũ nĩ kwagĩrĩire nĩgetha twĩre ona mwĩroreri agerie kũgera njĩra ĩyo mũtumia ĩyo njĩra njega mũtumia ũyũ kĩrĩa kĩngĩ kĩngĩbatarania nĩ atĩrĩrĩ angĩmenya biũ ma ya ũhonokio ũcio wĩ thĩinĩ wake rĩ yes. amenye meo rĩ no amenye Kristo akuĩre mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wake na akĩriganĩrwo nĩ mehia make mothe koguo ona ũndũ ũcio ekire awĩkĩte mbere atamũmenyete na kĩrĩa kĩũru nĩ gwĩka ũndũ ũmenyete no ũtoĩ ona korwo no kũraga naruo ũraganĩte mũndũ rĩu tuge for example tũrarĩria mũndũ waragĩte mũndũ rĩ na nĩ acokire agĩthiĩ akĩrira na akĩoherwo rĩ ona nĩ tũrona Saũlũ akĩoherwo mehia make na Ngai agoka akamũcenjia na akamũthambia mũthenya wa ũmũthĩ mabuku marĩa maigĩtwo na mũthĩinĩ wa ibuku rĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ maandĩkirwo nĩ Paulo ona Bibiria yothe gũtirĩ wandĩkire mabuku maingĩ ta Paulo ona gũkĩra mutha na Paulo ngwĩciria nĩkĩndĩ na Paulo kanitha-inĩ wake Kwa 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 kwa
ecirĩtie kũ nĩ kũhinya nothe irĩ no rĩu nĩ aguũkĩirwo atĩrĩrĩ kwĩna ũndũ ũngĩ mwega na ũndũ ũngĩ mũnene wĩkĩkaga thĩinĩ wa kristo na koguo nĩ kwehera maũndũ-inĩ marĩa we ekire ambĩrĩrie kuona maũndũ marĩa mega na ambĩrĩrie kũhunjĩria mũthuri wake kĩhunjio kĩngĩ no kĩitarĩ ndamenya wega wa ndarau no tũtaarĩrie nĩ kana mũndũ ũyũ angĩhoerwo rĩ maũndũ maretwarirwo nĩ mũtumia wake thĩinĩ mathiaga nĩ egũtiga kũmwĩta mami amwĩte sweetheart na acoke kumagara gũthiĩ wĩra atuĩkĩte mũthuri wega cũmba torerĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩrema mahoya tondũ nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo deliverance na mũndũ angĩkwo deliverance nĩ roho ũcio mũru watonyire thĩinĩ wake aderivagwo kuma kũrĩ guo akũragwo kuma kũrĩ guo agakũrwo na kwĩna andũ mahetwo iheo nĩ ngai cia gwĩka deliverance ta mũthuri ta pastor wa CIC wĩtagwo pastor Kefas Karanja kanitha wĩna handa ndora nĩguo wĩra ũrĩa tinda mahinda marĩa maingĩ wa gwĩka deliverance nĩ tũrĩ twathiĩ nake akahoera mũndũ ngona ũrĩa ũhoro ũcio ũrutaga wĩra no nĩ kĩheo tondũ ariũ a Skeva marĩ o kuo na we nĩwe marĩa matũnganire namo mũhunjia please akorwo ndũrĩ na kĩheo kĩa deliverance tiga kũgeria reke wĩra ũcio ũrutwo nene we hunjia na andũ moka ũbatithie nao mahikithanie reke wĩra wa deliverance ũrutwo nene rĩu ndĩna kĩũria na gĩkĩ nĩ gĩaku haha he mũtumia ũrahũrĩire thimũ mũthenya ũngĩ na nĩkĩ onaga tũkĩheana thimũ citũ haha mũtumia aranjĩrire nĩ agĩire mwana nja ya kĩhiko na tondũ agĩa mwana nja ya kĩhiko agĩa mwana nja ya kĩhiko e kanitha-inĩ ĩ tondũ ndũyũ na ehia ingĩ nĩ abatithie kũrĩ njĩra gũtirĩ mũndũ wandĩkagwo na rĩtwa rĩmwe nĩ merĩ merĩ na kaingĩ rĩa mbere nĩ rĩa kĩbatithio rĩu mũtumia ũyũ rĩ ene nyene nyũmba ya ngai na nĩ ahĩngĩtwo nĩ shaitani ũrĩa mũndũ ahĩngĩcagwo nĩ agĩa mwana nja ya kĩhiko rĩu rĩ very unfortunately mwana ũyũ ahanire ithe ũũ atĩ nĩ ũrĩa ũta mwana wa mũthũngũ ndũngĩona mwana mũirũ ugeire nĩ mũthũngũ nĩũkũmenyeire nũ na ndũngĩona kana ka mũhĩndĩ uge nĩ kawaria rĩu kana gaka kahanire ithe na nginya mũthuri wake nginya andũ a itũra twĩ cukuru nĩ wonaga ihĩĩ ciahanaine ona ũterĩtwo nĩ uga gĩkĩ nĩ kĩa mwago kĩhĩĩ shape ya mũtwe mũkũrĩre wa riitho ona matũ wa maroro othe nginya irĩtu rĩ ũkamenya rĩu gĩkĩ rĩ nĩ kĩrona ũkĩhana mbarĩ ĩno na rĩu rĩ mũtumia rĩ aumanire na kwĩra mũthuri wake ũhoro wa ma era mũthuri wake ũhoro wa ma rĩ akĩingatwo nĩ mũthuri wĩ akĩrwo akorwo nĩguo wĩkĩte gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ agĩkĩrwo umagare na nĩ umagara na mũciĩ ũcio nĩ wathira no mũthuri ũyũ rĩ nĩ aregire na ciana ici ingĩ rĩu mũtumia ũyũ rĩ na kwao no itũra rĩu rĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra niĩ gĩĩko kĩu kĩanjihũrire gũkũ itũra rĩothe ndirĩ kũndũ ingĩthiĩ mwana ho nĩ onagwo nĩ andũ ona andũ arĩa matamwĩ cukuru mamwĩtanagia na bamĩrĩ ĩrĩa ngwĩka atĩa na kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩregeire biũ thĩinĩ wakwa maũndũ mamwe nĩ maritũ mũno mũtũrĩre niĩ rĩ niĩ ndĩramwĩrĩte athame itũra rĩu maũndũ maritũ mũno niĩ ndĩramwĩrĩte athame athiĩ kũndũ kũngĩ na introduce na rĩtwa rĩerũ no ahe gũthama itũra no ahe ũhoti wa gũthama itũra mwana akĩrĩ wake kĩrĩ ũrikũra nake maũndũ marĩa maritũ mekĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ metĩkĩra nĩguo atĩ ũndũ ũndũ mekĩkire na ndingĩhota kũgarũra na ũndũ ũyũ ũrĩ ho na no makarĩ njikare muoyo na ũndũ ũyũ ũikare tondũ ũngĩaga gwĩtĩkĩra ũndũ ũcio nĩ wekĩkire nĩguo andũ mathiaga makegera ngero ũgakora mũndũ mũgima mũndũ mũthomu mũndũ ũramenya nĩ atĩ nĩ yũragire nĩ ũndũ wa kwaga gwĩtĩkĩra ũndũ ũyũ nĩ wĩkĩkĩte maũndũ mamwe tũbataraga kũmetĩkĩra tũgacoka tũkoria so what utadu nĩgetha rĩu kuma hau ũkinyũkie ũthiĩ na mbere ugĩte nĩ ndetĩkĩra ũndũ nĩ ndekire na gũtiĩ kũndũ ngũtwarwo na ũndũ ũrĩa ndawĩkire mwathani nĩ anjoheire na nĩ noma akathiĩ na mbere na mũtũrĩre ũthiĩ na mbere tondũ ũngĩaga gwĩtĩkĩra maũndũ mamwe nĩ megũkumania na megũkumĩria umĩre na ũtiga ndũ rangĩ makĩrĩa na makĩnyua no makorwo metĩkĩre wakerĩ wandarũ njuge tĩ rĩrĩ mũtumia ũyũ rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega mwĩroreri na mũtungatĩri na wandarũ ta mũndũ kwaria ma tondũ maĩragwo nĩ kũragathe nĩ kũraga mũndũ koguo nĩ ĩkaruta mũndũ kuma ũkombo-inĩ mũtumia ũyũ rĩ tiga nĩ akĩona rĩu thĩna wa andũ kũmenya rĩ kĩhoto nĩ atĩ erire mũthuri ũcio wake ma
ikoro ikaranage na muthuri ucio wake akimenyaga mwana ucio ri kironda kiwa ngikihoni ati akinya muthenya wa umuthi akoro kinya ndari ya mwira ati mwana ucio ti wake na ni akire maundu macio memothe angitura na maundu marathirukira thini wa ngoro yake no kihotoni ati muthenya wa umuthi ngoro ino yaku no ndikure tiriri korona uhote gukorwo ukimenya undu ria wekitie gwika wa kwaria ma meyo ni agire ndigukura na wone wekirwa kwagirire na ngikorwo mufango wa mwathani wari ucoke utuike ni waherio mwana no na muthuri waku ri nena ciana ici ngiri muthenya umwe wa mithenya ciana ici tikona nyina ungi no tondu wenu mamu wao muthuri ucio ni oikaine wega fififi ciana icio ena cio ni ciaku we mwene koguo ngaiga atiriri mutumia uyu ni agiriire ni gukorwo akirora muturire kuma haha atige gwi judge na uria maundu mahana ona no korwo andu timatithira makimwirorera no ko ni mari wa kiumire ndeto ingi njero gicagi na ikiario riu na ciake itiaragio but then what am uririe atiriri ria muthia wiriga kuigwa ri mundu akiaria ndeto icio akijira na ko matigukiaria ngeiguaga ri ndahitukari thamiri ni njiraga cio matigo makiaria ndeto no yo yo ita conscience na ru conscience ri conscience ri tondu mundu ucio otora mutugatirigire mundu ucio ndari eyo hera mwene agiaga kuyohera undu ucio wa mehia macio ni megutura makurumirire tondu ndu ucio no we mwene agiohera tondu ni ari ya kule na kialiama then automatically kile weka maundu macio mothe me ukoro me thutha wake na kwanja kuona muturi na njira njeru akirere mwana uyu na githi na mbere na uyu na menyaga tiri ona gya kiro mwega tondu na wacia ngina ume mwana uri ari ari ngine na mena ithe Beke kwe. Sure. Yes. Gaini arutaga wira akarehe kirathimo. Korera mamwihokete. Tiwega andu aga ikomenyera kuona maundu mothe tare mangoma. Kata maundu mothe mare magukuraga. Kuri undu ngikika toshi wa mwana ucio. Ndoe mwana ucio agatiga ki. Na mwana muciare ndateyago. Toro mwana ayo atokorwo kahonokia mucucio. Muthenya wa mwisho. Na kuona aga mutume wetekira ati nindekira giko giki gitiare kiega. Nikia tuliri ya gwaitora nika tuliri muthuri wakwa no nigekikire nika tutekie ngai ni akaruta wira thini wa mwana uyu ahono kitura riri kana ahono kimucibitu ni ndu mwega ungikika thank you ni ndimuira ati hena kundu hena mundu joy mucie waciarirwo andu waciarirwo ciana na mutumia ucio ni kuhika hikire na akihika kundu kuu ahikire ri akihika na mwana umwe wa kahi umwe tu wa kahi na agicoka agiciara ciana ingi cia tuhi na ingi citiga na iretu no gatagatĩ-inĩ ka maundu macio me mothe ri mwana ucio kahii kau kamwe niko kanyitĩrĩre muthuri ucio na gakanyitĩrĩra bamĩrĩ ĩyo kũraihu mũno na njĩra ya atĩ atĩrĩrĩ ngai arehire kĩrathimo kwĩ mwana ucio wokire ucio mũki koguo ri ona mutumia uyu atige gukua ngoro tondu mwana uyu ru wi wiki haha ri amurere na njira iria yagiriire na atige tondu rucio tutira miaga atuika ki nä getha njuria kiuria kingi mwiroreri tondu muturire wina mathina maingi ngwenda kuhura uhoro ucio wa bishop muhuri nii ni njitagwo mc wa magongona by the way mwiroreri ungikorwo na igongona urenda mc aya ni aira no makwira uria ndutaga wira ucio riu ndathire harambe imwe na harabino twari ri ne muthuri wathiaga gwikwo transplant ya higo murimo na akibataraga mbeca nyingi turi ibataranagia milioni igiri kana ithatu muthuri ucio higo ciake cieriri aciabirire he mutumia ahikirie wokite na kana muthuri uyu akirega kana kau na ni gakairitu nginya gakioyo gagicokio gwa cuwe kuria mutumia aciaritwo gakarererwo kuo akarehagire fithi gekou agekagire ati agekou muthuri uyu ni akarega fiu ciana ici ingĩ ciĩ gũkũ no nĩ moĩ mega ciste gakoragwo gwa cũwe tondũ nĩ amũregire biũ reke ngwĩre mũthuri ũcio ageririe gwetherwo mũndũ ũngĩ mũhe higo akĩaga kairĩtu kau nĩko kerutĩire na hĩndĩ ĩyo karerutĩra nĩ karĩkĩtie nginya sekondarĩ of course nĩ ũĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka itinda angĩrutwo higo nĩ karĩkĩtie sekondarĩ kairĩtu gaka gekorĩnji gagĩthomithagio nĩ nyina na mathĩna tondũ nĩ kĩrĩa nyina ahonokia agatwara gwĩ cũwe mwana athiĩ na mbere ke wĩra kairĩtu kau nĩ ko koigire niĩ no thimwo ndorwo kana nohe mũthuri ũcio wa mami witũ higo gathi gathimwo gakĩrwo ĩ we wĩ sawa rĩu matonya ndege ĩmwe na kana kau na nyina mathiĩ India mwana ateire e wa mĩaka ya primary athiĩ nake mũrimo akamũhe higo agathĩnjwo atoĩ kana thĩnjwo nĩ egũkĩra ahe mũthuri ũyũ higo mwana wokĩtwo nake na waregirwo nĩ mũthuri ũyũ ũreciria kĩarĩ gĩconoko kĩhana atĩa tondũ harambĩtũ ĩyo yũkagwo nĩ andũ a itũũra na bamĩrĩ tũkĩra na ũhoro wa kairĩtu kau ndĩrarega kũgweta tondũ andũ arĩa marĩ harambĩ ĩyo nĩ moĩ rũgano rũu na nĩruo rũgano rwa ma na ngiuga atĩrĩ maũndũ mangĩreke itwĩrutage na moĩ
Todo tawega no kwera go experience is the best teacher. Ne juga ga experience is the worst teacher. Todo experience ye go thomithagia already ugereire ki undu. Ne wo shokere mwarimu mwega. Umenyaga mwaki weruo already uhite. Umenyaga johi shape ago ni ciuraga naga bi. No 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 kwera. No kwera. Odre maguri mesia ye mwana wa go na weciareire. Yes. Na ni wega aguri mamenyage. Mwana ni mwana. Niguo. Kana no wako ikwo nake. Kana agereirwo gwaku. Kana ni wa mugeire. Mwana ni mwana na ndungimenya gatagatini ga ciana ciaku ni uriku ugaguteithia toguo bishop waigate ura wagukwo nake ni akinyina handu magiteithia na weru ni watwira uyu waregaguo ni waheanire higo ndungimenya mwana uria agatuika mwicoini na ndwega families andu metikagire ati mwana ni wabata na ari goro na ndungimenya mwicoini agatuika wakiri njuge njongere njugetere wadaro papazi ya mwana wothe uciaragwo hatire mwana uciaragwo agatura kana gakorwo moyo ngai atabangite papazi yake ya gukorwo muro kuguo ewe ina bata muno makiri ngumenya uguo na twari na tungithikia ku understand uguo ni tuguthii na mbere tukimenyaga ati ciana ire twina cio ndioni muthenya ungi mundu ungiora wega akigeria akira birth certificate hauli hodi aso giko menya wadaro ndika weni uyu uguo ati maita maingi thirikari uragia rito ya ukifanya nyina hida da kinyi ndo litiri uraga kuria gi ndiki ndo kana ndiri asa tondu nyina nuwe uwe ithe wa bwana ndo eh neguo ndiri da kinyi agikora ndo kuna ndo na thirikari ndira thia extra mero guke guke kate no kina tiri at the end of the day ciana ici cio the ni ciana cia mucio ici ciaretwo na gaya na mafago wacio na ndukamenya rucio no gakunyita ngingo kono ya wetikira kana karia ni wega kumuta wetikira we kine gwe kikire na woye mwana ucio reke akure na arero wega na thomithio turu doe finally ni mwana uriko waku ugitwika mwana wako ah very good thank you thank you mwana tukateri mwirarari tulekanirire utume ndumereri nguhe hau na namba itwe hau ni 0701 171717 na watu madumereri nguhe hau ni tuguthoma nigetha tukihote gugithie na mbere na tondu ni njui onawe ukiriona tondu kigereire tutumire twire ni kaundu kariku kau karegeire muturireini waku kana mundu ungi uyi kare kaundu karegeire muturireini wake thank you mwana mutungateri Beatrice wa Pastor George eni mutumia waku o haria atwiroreire thank you muno ona Joyce dukireke njuge ni eroreire dukiuge waku mutugate dugia na waku ni eroreire wa muthoni njuge ni eroreire mena maitu utagireke wa muthoni wa my god muwevu nigetha wone gwaku inuka Lewe nitubieta wega na mbere na ningwenda kuga uhoro ucio turaria ni uhoro wa bata muno tondu miturire meingi andu aingi ona muthi undu thuketio ni undu wa maundu maria mekuo ta maundu maria mahitukie ni undu ucio ni wega muno kwari uhoro wa maundu maya na ni njoe ndumiririe ciroka ni kuga uguo tondu already ndina ndumiriri haha ci andu aria mara confirm maroiga ati maundu macio turaria ni mama na ni maturite mama rituheire na ni tweka wega ni kumahe kihonia no riu ri tutana kiuma hau ri topic yu ya shena ni mwariri ya muno topic yu mwashagira piyo mwerute ili na gorodheru nalu haa he mutumia wahikire kore ya hikire na koko wahikete ni wakere nono watoragia mwishi ule ya wabere ya goroini otorea kore ya dhuli mahikagia mutumia wakere nido wakito miki mwekana kere ya kegi no wakatora na mutumia ule ya wabere ya goroini lewa toragera gea ngi wairi mudane kaga guo wane kaga muthoni ndakimaga mukimo waru imwe tigaga ikurire mundu maitho riu ri mundu uyu gakoraga ni okire kihiko inikieru no okire na kihiko kire agikuru ringi ni mutumia wakuire ringi ni muthuri wakuire na ngai agikuhe mucio ngi no kiambiriria no githie na tiwega tiwega ku assume ati marriage ciothe ni wakaga tondu reality is marriage imwe ona itinge waka tondu mundu ngihikire kwi mundu muraga ni mundu huraga umuhuraga omuthenya amuhuraga rucini na hwaini agikiona atiriri ngainuka ndikeiba agikiuma kuo na itumi nginyinge na maundu maingi ni undu ucio ri kiiko kiria kiari gia tene ri mundu oka na kio giki kieru ri na bishofu giki ucokie oka na kio giki kieru ri guthiaga atia tondu mutumia ri mutumia uiguaga atia hihi akirwo na wangoinda kidada ndarugaga macabaci ta maya maku matinginya thiini ni matondoru ti mahimu mutukoya ni uyu wairio uheaga ndiamenyerete mutumia uria wakwa wari wa mbere nake mutumia
Rekeno arakira muthuri uyu. Na ni muthuri uri wari wako wa mbere, ahya gabya nyikiti uhe ya sigi mana mbere. Bethe ni serious, ni nyimenyete ko mana mbere. Ni mana mama yari we yari ndiga uni uri agumaga ya. Mana ne oso. Good, ado iki muno by the way na one iko ile nyingi sithukangite muthukangite nacio ithukaga tondu nyina wake maniku wake kwena sofa seti jero na koko kungi gwaku urageria wikarire sturu urageria uri ukota muthuru waku akugurire sofa seti ndeke ndepo yake dira hota tondu ni gwo cena hindo si form 4 kana si form 3 no na ruko katatu kama undu maya ri ni gukora maita maingi andu ni mathia mu ni gukora mundu urathia karingithania maundu macio meki ai kana mari hobere muturini wake no karinga no kindu kimwe no kinyigi ukugerie guku na mundu ria wi nake tondu mundu uyu wi nake kahinda ni gaka uyu niwe mungihota gwaka muturire mwega nake uyu niwe ungihota maybe urongota kumu understand ungimu understand na umumenye ona hota gukorwo ningi e mwega muno gukira ningi ucio ningi uragire kuririkana urone mwega tondu hena undu uraririkana wa tene na koguo no njuge atiriri kondu kuhotekeke reke mundu muthuri uyu na reke mutumia uyu ariganirwo na atige kuga ciugo cingituria muthuri uyu kana guturia mutumia uyu ni undu wa maundu macio mahitukire maturaga na mumbere na no tukorwo tukituge atiriri ni wega mundu agura thuti njeru akarutere ya nguru akaiga thi agekirira njeru no ndungihota gure thuti njeru umikire iguru were ya nguru uthiage na thuti igiri ko no maka thuti ire ya we shokera how shokera how shokera ndungihota kura thuti njeru umikire iguru were ya nguru ati ugende na igotiri yeru ugekira iguru warire ikuru ni ugathiaga na ri aura aura mutumi ora wa herire None kwenda gucangira ndereti yo yathira ya mutumia uturageraga muthuri we nie kurenda hikite dia hego magana meri ndahego grida na ndio gira ndireka nacio ni nie the supermarket gatideka idogo na troli ni urona haha ni tiwo nda kuikeire undidegia haji karite thi uhe shilingi 50 we tigana na icio wari nacio ingiari njega ungituire kuo mwana ni arogoce riu mundu haha ri ni hwari magira na akariganirwo ni macio makuru ririkana turari uhoro wa kuriganirwo ni macio makuru mahitukite ni undu ucio mundu ni agacire hau na tiwega kuririkanagia mundu maundu mau tondu mundu ni aiguaga edmind muno mundu aiguaga nyihitio thogora wake uguithitio thi akiringithanio na mundu ningi mundu mugikoiria mundu inaga na gatiro karia na ku tikene good atikara kali ho gaithie gakehera ciuri igire kana ithatu aya ate muthuri wakwa koretwo agithie nja ya kihiko na ni muru muno tondu akomaga na aka arume ari angi nginya kazi ni ciake na guthukia muno amarehaga gwitu mucii njitagwo nyambura ndeithiai Rocio ni murito muno wa mundu ugikwa gikota kiu na ni wega kumenya riria ciiko imwe ciekwo ni cia ndai muno na ndai ni mwimwe ni ciendaga gukumwo ona ikaingatwo tondu mundu ndangigithie agane na arehe waganu nyumba mutumia uria mukuru ari kuo kana mutumia mwene mucii ari kuo ri mundu uyu no akumirwo na rimwe ndiui wa ndaro kana ni wega kwira mundu weherere ndai muno imwe ciruta wira utari ho kanete kungiika tondu ngitigana ndai muno nyumba ukimiroragira ni weno imwe ni ciendaga gwikirirwo giti
na yo kuga ati okay ni akwa kuga tiriri ni wega ku confront situation iyo yes na ku confront kuga tiriri da koro mutumio uyo ni kuononaga na daragia na ni amenyaga maudu ma memo the face to face no more exactly ore ku maudu ma namba koro to magi na bere na murie why do you have to do it so the first and foremost gina muthuri yo guthi naja na ika muthu macho ka soka ku ikira bere mutumio wake na yet mutumio sio wake ni arahota ku satisfy na maudu ma memo then orware okue then automatically ni kurania ena problem hena kitu hena kitu gramu bro na hata gukoro na maybe ogu mtu katiri waiga hata gukoro mrushi ni possessed yeah hata gukoro maybe problem kinya ndo gromira thini wa lineage ya family no ko hena kio hena roho wa mutheba ucio wa ukiona ndo maima thutha haya wadaro ga ithika ni kingori wa pire thiram we na topic njega muno na iraruta na maudu mega thengio muno ndamu gaithia wa daro na tungatiri acio ni muratwira wega muno murathimo mirimbogwa mnakuru mutumia gatha ah eh mheshimiwa we mheshimiwa thengio muno mirimbogwa tago mutumia gatha niwe women rep wa Nakuru County thank you muno ma'am ni undu wa gukorwo gitwirorera kwena imwedera ya lega ito mm-hmm. Ni drona kule ile gete tito pikiri ya toralia nonga kira nonga kira mutumia women rep newe ya gano ituweka mutumia gana na ukoro wa Jubilee eh sore hii atina ukoro wa Jubilee thank you muno kwena mutu gete aya maito dirie mugu migunda yothe na broti akenywa johi ciothe riu wira wake ni guturuma agitoyaga totike totigeteithia no kumweda akumuhoera tiridoge nakwiranga iya ko mugundo ngituwocio wendirio ndi twaciari kuri utari migunda no muthe turi migunda tikwendi wendetio itu no ri turi muno kwiranga ni twamurekera mwathani utuhe mugundo ngi na tumwa kiri akura tumuthami tumuigeho gutiri muciari ugi mundu ukaka wandaro na kirathimu giake ngoro wa indo cicia kurumirira he andu itigana guikia magerio ni magutuma ati ukoro wi mundu wa gukoro githura andu aria angi ni wega mutumia tocio na kumwenda tondu onokoro ni atumirie ciothe nake nina ri ni atumirie tondu we ni ahetwo kamwaki kamwanya kau na ndukareke kamwanya kau gathukie iria mwathani ehariririe gukuhe we ngine muciari ri tureta kurikia no haha he mwiritu urauga atiriri ati nie ndikairi tukanini he mwanake twari ndugu na ni ndamwendete muno na ngoro yakwa yothe no ne damu menire muno tondu thutho wa guikarania nake na nginya gukomania nake agithukia ndahikirie riria tuire kuhikania ahikirie mundu ungi na hitho aiguaga ne ahikanirie ati riu amuonaga akaigua ngoro yake mumenete muno tondu endari ona wakumuhikia no gukorwo kwa kurekia ne rio tindaga na arutwa university kwa kurekia mwanake ucio no gukorwo gutumite ayo kure muhiku tondu yatora onaga uri akarakara agire ihone kurekia ucio nigatha wakio ke ngoma nake ngoma hato go modene di kurekire kirathi muiguru yake ngoma nake gatengera na bisere ya akabona era ke bisere ya muiguru yate kogo ni hena fata we muroreri we utwatho ma miliria rekia mwana ke ucio completely da kuhikirie na wetikire ni hikirie ucio ke hikirie na we terere wira mwatha ni he wakwa nigatha na dike na mucie kai akore ario to ucio kidane kure aya oyo mutumia oyo mutumia muthuri wake ni akuire akiigatwo ni aciari a mwanake na brother ciake na akiigatwo na ciana ciake ciothe riu ri tondu ni macemanagia nao kambiri amageithagia na kamera mwathani agoso eh ni mona kama hepo to wabere kama hepo ndo ndo ngeeto mi to lo wabere muthuri wake no wakuire please say they mutumio tuika is serious ke tu mwirema mwaro ile itureke tu kwirema ati ni muthuri wake wakuire no we wi muoyo ikarata mundu wi muoyo na njira yaku ya kumenda tondu ro aciane cio rona hau gukenda giko kimagwikite acio ni magauka kuguthaguta marango waku muthenya umwe magiuka makenda uteithio tondu tireme ka mwanake waku mukana aciane cio yaku ni cio cigukoro si ni tamuri na ke akoro ni arenda guteithio na jere mweka na riengi ya ciana si ya kwao niki ara ikayo hara ikayo tiwe kwa tiwe kwa tiwe kwa ni wega gwitikira hau andu acio mago ikirie tiwe we gwikara ugucoka umire ciana ici ikure ithome inenehe cigie makari igure migunda minene ciende cuwira wa kuingatire koguo ri ni wega kuririkana kuri undu ngai aroka gwika na ni kuikana ihenya he mundu ra confirm atiriri ni wona ciana
iciarĩtwo igateo nĩ ithe ci ciana nĩ ciairĩtu ũgacoka ũka expect mũtumia ũcio oe kĩondo akaigĩrĩra ng'ong'o ndĩna experience ya mũtumia ũmwe tocio na kinya mũthenya wa ũmũthĩ mũtungatĩri na mwĩroreri atĩ mũtumia ũcio nĩ mũtumia ũmwe ngai arathimĩte na arorete gũikara wega mũno nĩkĩ gĩtũmi ciana ici cianjĩte kũrathimwo ikanjia gũthiĩ kinya na nja arĩa angĩ mena mawĩra gũtirĩ mwana ũmwe akĩrĩkia cukuru ũguo ngai akoragwo atumĩte njĩra akanjia gũkorwo akandĩkwo wĩra rĩu rĩ icio nĩ ciana cia kĩrathimo ona maringi tondu na maikoro maraigana andu acio mwathani ni abangite kirathimo kiao iguru ya miturire yao na magatuika andu agoro Nagio kumena nyasiara mwende ndumire ni nyingi esta kuma Murang'a ni ndirakuona ni ndirona mundu uretwo babe kuma zima aya ate karo babe kuma zima leo na inyo thengi muno karo ni ndirakuona bura kuma Naikuru wagani ndoriritwa ringi tiga njira ya gikuo wa ngombe kuma Dadora aya wa daro era mutungatiri nie ndatigirwo nĩ wakwa na ndiamũiganĩtie ngwĩka atĩa njethera ũngĩ nĩguo ndiganĩrwo nĩ ũcio wa mbere njĩtagwo wairimo we wairimo we ithuĩ tũtirethanĩra please ona kũrĩ no arĩa marotanagĩra nĩ matigire wĩra ũcio mũraika ũcio ũkaga kũrotanĩra rĩu athire mĩhang'o ĩngĩ nĩgũthera ũgũthera ũrute wĩra na kĩo na ũthiĩ kũrĩa nake maraonakera na ũkarutaga wĩra harĩa kanitha-inĩ na ũkoiga mwathani wocwo na hamwĩrĩ ndĩ mũirĩtu banacie sana rĩu we tiga ithako rĩu wĩna rĩu ngajira tũrekie in that note no nĩngũmũtũmĩra message ici nĩngũmũĩkĩria na email nĩgetha iria mũngĩona mũngĩhota gũcokeria andũ angĩ namba ikoragwo haha ũgacokeria mũndũ ũcio nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgathiĩ na ndikana topic ĩno ndinaigua ta twami exhaust tondũ mathĩna nĩ maingĩ mũno marĩa andũ menamo me ngoro-inĩ rĩu rekei tũthiĩ tũhoe ũrĩa mũraikia gũtwĩra rĩ tũgekaguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na rĩu kwa ihinda rĩrĩ mwĩroreri nĩ ngũria athuri a moige ũhoro nĩgetha tũgakĩgĩa na kĩbindi kĩngĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twanjĩrĩrie na mwĩroreri anjata nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera ihinda rĩrĩ na gũthikĩrĩria ndereti ĩno ya kumĩria mbere tondũ nĩ magwĩtũ maũndũ tũingĩ tũkoretwo tũgĩthĩnia andũ mĩciĩ-inĩ andũ magĩtũririkana na ndagĩthiĩ arutwo othe Kenyatta University na arutani na ndacoka ndagĩthiĩ ciana ciakwa na mũtumia wakwa gwĩtwo mũthoni na maitũ inyuothe ngai amũrathime na mwĩke wega na mwĩroragĩre njata mahinda maingĩ nĩ ũheanaga namba ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũũria kĩũria namba ya thimũ no heane tondũ ndĩkĩrĩ ihinde mũno nĩ 0720753516 cokera 7523516 mereo pole ani gite gite to dina beto nyitirire to manyitirire na tukimahwagira nigetha mothe ni mahethai joke joke ndakige nda ni ko ndago soka joke gado kurwe murore ri tondu utangikorwo wi hau maundu mara turathi haha no tukorwo tutaikota komwimira ndia wega fiu tondu wi ho itukota gudina beto rora toro soka ndirie na nigetha maundu mothe magirire ko ni guothe wo moro murathima ni ko ndago githia asiriko the ambassadors for Christ Fellowship Church both branches ya Dedero na Gashie na branches ya Gishiothe na ngimara turorera kinyagirigiri ndina ndomo wa gwitu gwitu mwangira turorera kuma kinyagirigiri na joke juke tere thini wa maundu ma memo theri tuthi na mbere kuhoera bururi o witu mweroreri mahinda marĩa tũrĩ ũngĩnja korwo kinya ndũmĩrĩri cianjĩte gũtũmwo nĩ andũ cia kwanja gũthirita nĩ bũrũri ũyũ witũ nĩ tũkoretwo tũthiĩ na mbere tũigĩte mahoya tondũ ithuĩ twĩ gĩkũyũ kana ithuĩ twĩtĩkĩtie ngai ũrĩa tũhoete ũrĩa wĩ muoyo no ngai ũkũhota gũtũnyitĩra bũrũri ũyũ witũ na nĩnjũĩ tũkũhĩtũka haha tondũ ngoma ũrĩa yabanga ngai ndetĩkĩra gwĩtĩkĩra thakame gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ koguo reke tũthiĩ na mbere tũnyitanĩire na nĩnjĩtĩkĩtie mwathani agwĩka maũndũ mega ngai wa mwerũ kũrathima ona tũthiĩ na mbere ona gũkĩhoera ona wa ndaũ
tumire omuthiri ndamu na kona ne rutithira mwega na tondu na kanitha ni rahiku ni rahiku kire kuria ke ni kikuyu kikuyu rahiku kire kanitha ko ni jo no to kumwita muthenya omwe officially ha mutukati tumire ne to guthie kuo na kira mwega no ndu gatu he kiro ba ndu gatu tu kimiki jo ndwa na nyemu tikana turute e to tikamu ruta e no no gya kutira mbere ko tikana ni dosio ne kanitha mwa thari na kera we to ga ku sabugie ni to no gya to support ba e thank you no gya utare he ni to kuruta e ni wage na ndu tondu ithu ithuo the to imitirero makanitha ma mothe andu ikana ambassadors sigire to matora ku mothe ma hauri to makinya hauri thank you juge ke wamo mona thime tumia wa kwa bitres na shana cia kwa na shiriko the ke wamo rome kama na beadimu na mami na beadimu na kedamu ke na my brothers na beadimu ni 0700 224 215 0700 224 215. Thank you muno mwiroreri na ninje tagwa zakare wa daro ndashokia gatho muno neho twari kio kinya tafareo muthe maundu ni maingi muno maria mwari na tudingia hota gutaku muthe na no tukienda gukare topic itu na mbere ndu ucio hindire ngi ndenda gukwa cio ntuka corona thuria ha nigetha twari uro maundu mangi tugikindira uhoro ucio togwe waigwa ni turahingurire kanitha kuria Kikuyu ogu andu ario the menda guka kanitha kuria thomaga riu kuria Kikuyu ni uri ngoraga kuo na kanitha wa African Holy Ghost Christian Church tena pastor Hosea na tuna kanitha mwega muno twahingurire Sunday ah ndakendie nginya ngirira maithori kuona ngai atuhete kigongona theini wa Gikuyu riu atindagika ikumi ndikoragwo nginyite kanitha ngai Hosea no mwira tuhete program riu na namba yako ya thimu ni 0722 799 480 0722 799 480. Thank you mari the wa Hosea ni urajira ni uratwirorera mwina Hosea. Thank you muno ara the muna twirorera nginya mutumia wako wa Joyce gwiraga thuri ya Joyce dahikiri hakiri theri we ubu hana ona ni ule usapota leo hando ni hashege wa nyina wa shege ule wati dage tumulika nigetha utuone na getau DJ Tash nyina wa Tash no agire jamba hau ya bata na rio the market da makimemerekia guku kwa Jata TV ginya wa jiko ucio warigiriria wa bugwa na mohoro ni twacokia gatho muno na rio ithuothe tuithe tugukuhoera thayo muingi wa mwathani na tukuririkania utigane na maundu macio matene mahitukire ni matige guguthinio muthi tondu ni mathirire ni mathirire ni matene ona ngai aruga ni agwika undu ngimweru na rio tugitigana ithe tugukuhera utuku mwega na ugiana hinda riega na thayo wa mwathani ona uhoyagire mucio ucio waku twagitigana ithuothe tukimwira shalom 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 ugone kugathayo wa Kristo. Amen.